Rocine rwega muthenya wa umuthi tabarira itu ni yake murena kwina mbura mbura ni nyingi muno na ndio hi kwanyu uria gukihana na njoi ndikire na atongoria haha na itana guthomera ithagumia ndina muheshimiwa ti George Kauburi mubunge wa kuria Juja. Karibu sana. Thank you. Wa mbere njokie ngatho ni undu wa kunjita guku nigetha tukiariririe maundu ma bururi na makiria maundu ma kuria gwitu Juja na uhoro wa kirima. Njuge ni mahinda ma muiyuro na ona gukinya guku akiumo kia matondu kungi kuria Juja turakiringana tutaru ni kuhitanu muno no tukiri na mwihoko tondu rucine ruo muthi ndagerera kuria gwa CS wa kera kana wa barabara kwa Murkomen na kitiga na kijira ati ni megutuma andu wa ku nigetha moke mahingure mitaro iria hingite makiria iria ikihingite bara iria tugitaga cia kura cia kera ciothe nigetha tutigirire mai mothe ni marorio rui ugo njere andu itu tuthie na mbere gukiririria na tuthie na mbere gukihoya Ngai mbura eno coke thi tondu ni ha Ngai ciri andu muno makiria kuria Juja farm he kundu nginya kwina island thaici gutari mundu ngiingira kana ume gutire ngari ngiingira gutire mundu ngiringa andu acio mararingio na tutaru uguo tukona ni disaster ikuo na niturakiuria thirikari itu itikire kuruta mbeca iria twitaga cia disaster management nigetha tuhote gucokereria weru bara iria cirathukangirio ni muiyuro wa mbura. Ni horo mwega riu ningi ngakinyita ugeni mheshimiwa wa hau kabere wa kura mwana wa Mwea mheshimiwa Tikaviga Wachira watha. Karibu sana. Asante sana. Uri ho mundu itu ndio wega ndaigua ugo kwenda kwamba guthoma ithagumia getha tuige mbere ya Ngai na ni Efeso 4:26 Efeso 4:26 oiga atiriri mwarakara mutikehie mutikareke riua rithwe muri ona marakara na mutikana he mucukani kamweke njokere kigo kia mwathani mwarakara mutikehie mutikareke riua rithwe muri ona marakara na mutikana he mucukani kamweke. Mheshimiwa Kaviga Wachira watha. Karibu sana. Wega kiu ni kigo kirito na kiega twana nderitu uria turero ni ati uria ungikona kaundu ndagakime gikaro giki atambite kuherera uria ungi kana mwire kira kimwe kiriko kigoro na tugika uguo ngwiciria ntuguthie tuthiete ro wega njuge ni wega bwana nderitu na muno makiria kuhota gukinya ihinda riri gundu guku inoro na muno makiria tukimenyaga ati ni ihinda riritu muno hari mithiire otoguo mheshimiwa uga kundu kuingi gutiragereka na ona gukoro mundu akinyete guku thaa imwe kana thinacara na nuthu no kugeria na tukuhoya Ngai muno makiria mbura ithie inyihite tondu tuhoyaga mbura ya gutuhe uguni no ti ya gutunina no njuge ni wega na ndakena ni mheshimiwa Kauburi kuigua ati ni ukiriri utuku na thie kwa barabara tondu ucio niguo wira uria mubunge agiro ni gukorwa akiruta ihinda kiu athurirwo ni andu a Juja athurirwo nigetho na handu hena kaundu agatengera na no ngwire ndiritu na taithu ria twarikuo rimwe mundu ni auga nde gukoma nigetha ndagacererwo gukorwo raini-ini ya kwa minister ukarara utari toro nigetha ukire kwa nyina Wachira ugakorwo wi hau mbere nigetha ukorwo wi wa mbere kumuhe horo atana heo ni andu aria angi tondu nayo kiongo ni kiyuraga maundu umuhe wi wa mbere toguo mheshimiwa kire na tariu wahota kuona minister ke act ni undu wa ukoro kau niko kauma kaundu gake ka mbere gikiroko koguo no njurie ona bunge aria angi nao matuike bunge mekeo magukira na kurutaga wira ucio wa kiroko kuria gwitu Mwea tariu nderitu ndero Mwea kwina uritu muingi muno uritu muingi kwanyu mucere ukibataraga mai ni ubataraga mai ona ngiarahirwo ni ubataraga mai no ona bebe ni ibataraga mai onawe ni ubataraga mai gwaku no nyenda twakarai hindi ciothe tugaga everything when is uingi wa kindu hindi ciothe ukoragwo utari wa guthondeka ni ukoragwo wa guthukia no ni turakihoya Ngai na tugacokeria andu aitu ngatho muno njokerie ma Kenya na muno makiria andu aria makorwo mehatikaini ta andu ma Mwea ni undu wa gukorwo
ona thirikari itari roka ni mahotaga kwamba kwimenyerera wenyewe kindu kiria twitaga na githungu resilience tondu kuruta mwea koro no kurekererio icagi ciothe no igie mai kana no ciunane no ni undu wa andu gukorwo nao ni makoragwo mehugite ona matari maraheo teithio wa kuma na nja makamba gwiteithia wenyewe na njira ya kwimenyerera na njira ya ku make sure mitaro iri hakui ni yaga kuhingo ni yahinguka nigetha mai maikuruke no na kuri uguo ni wega thirikari imenye andu acio ni andu makoragwo mai-ini maingi na otoria tuwi mbura ino ikiuga ni guthira kwina maundu maingi no mekumira mirimu ni kumira ni witaru wako ni icagi-ini kana kona kwa andu aingi ciororo-ini ni hingarite cioro icio mbura ikiuga ni guthira ni gukumira kana ni gugututhuka maundu maingi muno na ni njui ni tugukiaria undu ucio to ni wega thirikari igaikaraga ihugite handu ha gweterera ndagika ya mwisho ni tuwi ni mararuta wira ucio no ni wega taru tuiguage ruhonge rwa rugitiri wa ugima wa mwiri rwina kaundu rureka ni undu wa kwihariria kungiga wakinya ni kuumira mirimu ino ta kolera na eri ingi mehariria atia megwika atia ndikaumire ningi tuigua andu 20 ni makua twiharagirie mambite gwika atia ate mwashima kwambiriria nawe kwiragwo cia muciĩ ti como no ici nĩ como wagera maĩ-inĩ biũ atĩ maĩ maroima ndandĩkĩrwo nĩ andũ othe ngwĩciria bamĩrĩ ya Hard Rock ĩ haha athuri mathikĩrĩirie maĩ maroima Kĩmonyo na kwĩna rami yakirwo hau na ndĩkuaga maĩ tondũ ndĩramĩrorire mũthenya ũngĩ ĩgũtirĩ tũmĩtaro tũtũ barabara ĩtigagĩrio maĩ macio makauma Kĩmonyo makagera Croton agona kumana kuria Riverside magoka Maramu maikuruka guku kwa Njoroge kanitha wa PCA wa Bethany riu ucio no ureithĩirio thamaki ucio no arahire ugaikuruka uguo mai macio makahituka escort no presidential escort makahituka case magatonyo na KU Boma riu magoka motoro-ini wa Hard Rock Gate na hoagera tajira terere wacoka ningi wathi haha na njuye ni anake arata ku haha thitĩnjie na gĩtango kĩnene mũno tondũ kwĩna andũ nao mokire makĩiga mayothiki hau ũguo ũkĩyunĩro hau ũkona ikia kuraku na magĩthika mũtaro ũcio rĩu maĩ maragera kũrĩa Kĩbĩbĩ na kũrĩa kũngĩ kũrĩ mũndũ wa Juja-rĩ ũngĩmwĩra atĩa undu ucio ni wa mogu watarĩria ona ngoro kũrĩ ona matũra wahĩtũka tarĩ ndĩna cukuru wĩ hau wĩtagwo Kĩbĩbĩ primary school ndĩrakũria wĩ maru nĩ iria na maĩ mau matirauma Juja kana ti ma andũ a Juja maumĩte o Gatũndũ rũgongo magoka makagombe maĩ macio maĩ mau nĩ makagombe agĩrĩire oe maĩ make amambĩrĩria haha Kĩmonyo amaroretie rũĩ tondũ gũkĩrĩ na njũĩ ciĩna kũu kĩanda ũguo ngauga kwĩna mahĩtia makĩrĩ ho hĩndĩ ĩrĩa bara ya Gatũndũ yanjirie gũthondekwo werũ nĩ ĩrahetwo mbeca nyingĩ mũno nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho na ĩrakĩrwo mĩtaro ya gũkua maĩ no mĩtaro ĩyo ĩkinyĩte harĩa ha Njoroge ndĩkĩrĩte harĩa ha PS gucoka ũguo gũthiĩ nginya Kĩmonyo matirĩ marĩkia wĩra ũcio ũguo ngauga nĩ makĩgeretie gũgĩaka drainage icio no itarĩ ndĩku no nginya mathĩna maya tũkorwo namo na kĩrĩa kĩngĩrigĩrĩria mathĩna maya nĩ andũ metĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa wĩ wao ongorwo nĩ maĩ mau mena kũu rũgongo merekerio na rũĩ matige gũka thabarĩ ĩyo yothe mangĩgakinya kũndũ gũgwĩtwo Thika Road ũrakora maĩ mau nĩ maingĩha na nĩ meyuna maingĩra Hard Rock ũguo ngĩenda kuga na njĩra nguhĩ atĩ nĩ address issue ĩyo na more comment na nĩ nyuma kuo na nĩ atũma andũ ake mathiĩ mamenye kũrĩa megũtwara maĩ mau kuma harĩa Kĩbĩbĩ primary school merekerio rũĩ matige gũka othe wĩ nginya Thika Road kana nginya gũkũ Hard Rock ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ bara citũ iria irakirwo nĩ kura na cia kera iria ciothe ireko maintenance nĩ twĩra more comment maka make sure atĩ bara igĩakwo ciothe ciĩna drainage na ti drainage ĩgũgĩtwara maĩ kũndũ kũraihu tondũ kũringana na mbura ĩno ĩna maĩ maingĩ mũno ũguo nĩ ũrakora mĩtaro ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya maĩ ĩrathiĩ ĩkaihũra bara ĩkaflood bara ĩgatuĩka nĩyo yatuĩka iria ũguo twamwĩra maĩ matigakĩre kilomita ĩmwe
drainage ya kinya kilomita 1 kameko cio ni yaitira ya batikoragwo marihitwo tauta mundu twakita Kenyatta Road ni murehe akiri murehe arihirwo ki aikoro ndarikiria bara akiri wira shode na wira mushongi muno na walire mbeca nyingi muno bara iyo nakorwo mbeca iria ciaigirirwo hau ni ndio carriage yakagwo tungire na ndio carriage ithiete nginya hakuhi karehitwo bia cigana arehitwo bilioni cigana ona ndiraririkana wega rekordini na kinyirie Njoroge na akirira relax gutire wira ungi warutirwo mitaro ekinyite hau gucoka na kuu rugongo guthie Gatundu guthie Kivi gutire handu hena drainage uguo gakora mai mau mothe maroka makaihura mitaro yo makahinga karabati iria ciekuo makegemerio magoka nginya Hard Rock uguo oho tugakiuga ona andu aria magiekire bara eno ya Hard Rock eno ingirite Hard Rock onao macoke site marore mai mau kuria mekumahira tondu ona kana nitukuegemeria mai yatia na karabati igire ciare hau niturabatara drainage egutwara mai kuma gate-ini ya Hard Rock guikoroka nginya ruwe kuria kianda uguo karabati iria ciekiritwo hindi iria estate iyo yakagwo ona ciirorwo itigagikorwo ni kuhinga ihingite nigetha mai mau mothe macoke haha muico-ini haha niguo tuturikie cia kuria ugwika atia one kwina thina muno wa thitage gitango ndio kana magwikagiria kura kama ikagiria kagombe ne njui ni andu a Gatundu na ni stage ya andu a Gatundu iyo hau Kenyatta Road ni magitukanite kuri andu agwakwa na kuri andu a Gatundu na no wega gukiuga andu acio ma stage iyo igwakwa Juja na igwakwa Juja ni agirire kumenyeka hari ekuigwo ni to address issue iyo ya stage ya Kenyatta Road stage ya Kibo na stage ya hali ya Juja town na already nitugurite migunda area stage icio ciothe igucoka tariu ngirora Kenyatta Road utana kinya haha tura kwa hitoka hau mbere he handu tuirigite kiwanja kinene muno ni stage irakwo nigetha ngari icio ciothe ikuagire stage itige gukuira bara undu ucio ngi ni ati andu aya mena yoski hau ona ni turera Kenha ma make sure andu acio matirahinga mitaro iyo tondu makite iguru wa drainage kuria mai magirire gukorwo magiaka iguru wa mitaro ya mai kuria mai magirire kugera magathie gukahingwo uguo gakikora mai matira flow makinya hau yoski-ini marara habara uguo ni twaria na CS na ndamwira a make sure ni atuma andu ake hau yoski-ini icio imenyeke uria ikuikara na plus andu a county ma make sure yoski tirako iguru wa drainage tondu hindi iria gwako yoski ukoraga waste yothe ya irio na takataka yothe maraikia kuu riria kwagia na muihuro nginya mahiga magoka makahinga uguo gagikora mai mau matira flow ni to address that issue na ni ndamenya andu kuria Juja haria stage tugwita Kenyatta Road ni marathikiriria ma make sure ni mamenya yoski ciao haria mekuciga cikare na njira njega undu ucio ngi no wega kuga mugunda ucio urona wakitwo yoski onao ni turamenya ni marite bara magathonga magekira rugiri rungi rukite nginya hakuhi rami-ini no rugiri rwao rwa tene ni ruroneka haria ruri ni mwena wa left ka mwena wa right ukiingira na Gatundu na bara ya Gatundu andu acio merwo matharie rugiri rou rwi hau runene rwa mahuti tondu ni nguka na itinga ica ikuhi turutharie na tuguka na surveyor wa thirikari nigetha bara ya arame tutige gukorwo na kabara kanini ugiuka kuingira Thika Road bara iyo yaramio undu hatarigiaga jamu hau tunnel-ini theke muno atere mheshimiwa Kafinga preparedness ya disaster netuonio president akiuga oro igike gukanio no gakora gundu kuria Ngaramu no marodi kana Kilifi andu no maratega titohoro kwandirwo kwina urugari andu diure bahani ucoke orore nginya uria andu marathie tariu ha Thika Road ha Kenyatta University hau uguo kuna hindi harari na iria andu no marenda guthie na guku Mandera matũra ku Baringo andu makora ndiwe muhae wa andu magithie ukona tu mundu ni akora ngari ni irugamite no agatonyi yake na agacoka agakuo tu ndagitari Kafinga riu ni hindi bia ikoyo bia cia gwota ire cia iro cia covid billionaires wao ukoro ni gukugea na flood billionaires Kafinga anyway nwega na mbere ya njoketi kiure kiugoria kia preparedness ke juge management ya mai
irutagia nawe we mwene gwaku nyumba compound ni ri no nginya wambe urie mai maria maroka to no megukiura na ni mekugwa gwaku ri meguthiko. That is the beginning point. Wa keri na oni kuri uraikara Nairobi ni kuri kiru twitaga gated communities na thiini wa gated communities ikidesigno cia designeto na volume fulani ya mai. Uguo ni kuga mu designer ni arorete akeuria mai maria mangiuma nanja meuka maigana atia maria me thiini meuka maigana atia na thiini wa waki wa drainage ikoragwo iri maita meri. Ni kuri kiru twitaga open drainage na ni kuri kiru twitaga closed drainage iria mitherevi utangimiona na maitho. Ni wagiriyo management ya estate yo frequently from time to time ona yegathiaga ikahingura manhole ikona kana kundu kuu ni kuhingaru kana ti kuhingaru. Mwahota kwaragia mureja no huhingaru we thiini wake wa mitherevi yo tondu kira gitumaga andu maheo nyamu ya cross drainage ni uthaka wa estate igakoragwo ati ni kurauga andu a mitherevi cia na igwage ku igithaka na andu ciothe mwagithona na ni very expensive ukirona eno enge. Management ya gatatu ni ya barabara ici tugeraga na hau niho ndirona hena gathina hanini tondu barabara citu tuthoni thondekagwo no cia thondeko matihotaga kurumirira mai maria marauma barabara maricoka mathie ruiku na nikio iguaga redi ciothe estate giako ni kuri kindu twitaga riparian. Riparian niyo yegeragwo ni indo ta sewerage niyo yegeragwo ni drainage na niyo mwaki wa barabara agiro ni kurora arore mai maya makwa marahitukira drainage iria nguhuthira ni iriku akonda nayo athie estate yo orie riparian ya gute mai eku one riparian yo nigetha hote gwaka ki njira yake ya guthi muingi tocio wa barabara yo gya kwari kana ta kugwa tutabarate yo tiragwate ya Kenyatta road kana na barabara ingire muingi ni ubati gukorwo kioria barabara abati gwakwo riparian eku nake engineer oyo ri kwena resident engineer uti wa yukana wa Kiambu kwena resident engineer ari heado na makete wira utagirire itondu njigua wari kiaga kwaragania korogari ta ukoroga kana maram ukari certificate ukarihwo ukariha barabara ukarikia engineer mugima na barabara gutia kiture kwagirire undu fati gwikwa nikio turauga kaigi tugeragia ku blame nature no ni ithu twagirwo tukiblame nature no mai yarehe mai macio no nginya magere kuria mageraga na ukona andu aingi nao mathia magaka otoguo mheshimiwa uga uka kuigania na broti yaku ukona wega uthia na ringi urathia fiti 5 kana fiti 3 ugathie ukahinga amwe makaga nginya iguru ria sewerage kana mundu ukona karuini yani akakaigire gwake handu hareke gaikarenja riu kundu ku kwaura no nginya ukihithira na no nginya ukona mathina koguo ri ona tukiaragia uhoro wa burani nene reke twambe tumenye ati ona ithuĩ twĩ na itemi tutemete o kuma muikari wa nyumba management ya estate yo thirikari hari mwena wigi barabara hena mahitia ma design tondu hatangiaga mahitia ma design mai macio kungiuraga ona kuri atia no wendu kamenya kuria mai mageraga to ni macereirio njira njoke njuge riu haha wanjuria ha preparedness mabururi kana bururi hindi ciothe no wagirwo ni gukorwo kimenya ati tuikaraga thi ngikorwo ni maundu maingi ngikorwo to mbura eno iraurire ngikorwo ni nginya nyamu twitaga athikwikiona akorwo guku gwitu tutigicire na tutiwe muthenya umwe no tukorwo nacio na tungikorwo nacio ri kungithia atia thi tuikaraga tungithie tuigue ni kwagia toria twaikoragwo hindi ya tene ukaigua ni twahurwo na bomu ni Al-Shabaab kana andu aria angi na ni mahura nyumba ta 10 kana 20 kwagia na disaster nene na riria kwagia kiuruta kiu kira twagirwo nuko tukiona uhana we ta muikari wa bururi uyu ni nyamu twitaga quick response response yo igakorwo inene tigweterera twambe tuhothanie nigetha tuone mbeca cia guthi gwika atia coke tuge atiriri akorwo ni ta disaster teno twinayo ino ya mbura honge ciekuo thiini wa thirikari cia kurora tariu disaster management ekuo funds ciekuo kwe beca ta county ga thesa tariu ona muheshimiwa wangikwira ena fund yake ya emergency wena bia icio ya gatiriri ni gukoragwo na bia icio no wega gukiuga kana gutheria mbeca iria ihuthikaga cia emergency
thiini wa constituency sikoragwo itengetwo kuma mbeca-inĩ cia CDF. Okay. Na nĩ ka percentage kanini muno. 2%, 1%. 2%. Ũngĩrora Juja ũrĩa hana nĩ mwene kũndũ kwaraganu. Nĩ turerwo gĩthomo no gĩcokwo anytime. Tondũ president nĩ arakiugire gĩtigacokwo mweri 3 ũrĩa kũrarĩ. Rĩrĩa gĩkwĩrwo gĩcokwo mbeca icio nĩcio tũhũthĩraga rĩngĩ gũthondeka. Tarĩ gũtirĩ cioro ciothe cia Juja cigũrũ. Rĩu wĩra ũrĩa mbeca icio ikũrutithio nĩ kũ drain cioro icio. Nĩ milioni na 2 na 10. Nĩ mbeca nini, nĩ kĩndũ milioni 9. Nĩ mbeca nini mũno. Nĩ ũgũgĩkora kũndũ kũngĩ tarĩ ũguo tũrauga thukuru ta ĩyo ya Kĩbĩ primary school. Ũgagĩkora yarahĩte maĩ. Mbeca iria ingĩhũthĩrwo nĩ icio. Ũrore Juja, ũrore ũrĩa igana na milioni 9. Ũnjĩre nĩ atĩ ũngĩka na mbeca icio gĩciĩta atĩ nĩ cia disaster management. Itingĩigana no gũtigiaga na case by case eka-evaluate. Na nĩ ũgĩkoraga account nayo ĩra mbia. Ona nĩ mbeca iria nyingĩ mũno. Kwanja reke ngwĩre mbeca cia county cia iria makoragwo matengete cia drainage nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na one maheagwo 5% ya allocation ya mbeca iria makĩigĩirwo nĩ thirikari. 5% ciothe ithiaga gwaka drainage na gũthondeka bara iria tũgĩtaga cia mũbutĩti. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara ũguo twĩrorere. Wambe ũmenye nĩ tũrarĩ na ũhoro ũyũ wa El Nino na tũkatenga mbeca irarĩ nyingĩ cia kũigĩrĩra El Nino. Mbeca icio thaa ici tũkĩaria ũhoro wa ma tondũ ciagĩitĩrĩirwo ciothe county. Twethete ũrĩa county ĩrekire na mbia cia El Nino. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe no ngagwaka winga hihi no gwitũ Kiambu ũira wa Ngai. Mbeca cia El Nino nĩcio tũrenda kũihũira matinga kũndũ kũu guothe atĩ matinga marahĩtũka na kũhĩtũka no gatarĩ maheni. Na tondũ mũndũ nĩ ararũgama kĩgongona-inĩ akanjia kũhenia andũ merwo. Na nĩ watũthomera vaci njega mũno haha na wĩira wa ma kĩgongona nĩ kĩrumaga na kĩrĩaga mũndũ. Aboroga he kaũndũ kũrĩkagia atĩrĩrĩ nĩguo tũthiĩ tondũ na maũndũ maingĩ mũno tũraria. Hatirĩ no ndereti ya mangĩ. No wega na nĩ ndohenda mũhera mbere ya rĩthũĩte. Ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ, thutha wa ũhoro kĩrĩa kĩraga haha nĩ kĩndũ gĩtagwo coordination. Tondũ resources kana mbeca ticio tũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri. Coordination nĩyo ĩraga. Twauga nĩ mbeca nini no ciĩkuo. Tũmbeca tũu tũnini twa CDF twĩho milioni icio 9 ciĩho. County na mbeca cia disaster. Ũngĩũka thĩinĩ wa national government ĩna disaster department nene mũno na nĩ heagwo mbeca. Gwĩcia thĩinĩ wa office of the president. Ũngĩcoka ũke kwĩ honge ingĩ kĩũmbe. Red Cross ĩho nĩ kũrĩ honge ingĩ cia ta ona Children Welfare Society of Kenya no ĩrĩ mbeca cia emergencies. Nyamũ ici ciothe koguo no icokanĩrĩrio kũgĩa taruta hagĩe na coordination njega county. Hakorwo hena coordination njega. Ririkana nginya AMI itũ nĩ ikoragwo ĩrĩndĩ gũteithĩrĩria. Ĩna matinga National Youth Service ĩna matinga atĩ no kũgĩe kũndũ na ĩteng'erere na ĩthiĩ ĩhingũre kũrĩa kũhingaru. So what we are lacking is coordination. Na ndĩna mayama ko twĩna coordination na tũcoke tũkoragwo twĩ kĩndũ gĩtagwo proactive. Tugakorwo nĩ tũreka maũndũ kabere ga gweterera maũndũ meke atĩa. Tarĩu akwenda Naivasha tũraiguire mũtaro kana tane ĩrĩa ĩrakozire thĩna ũcio wothe nĩ yonekete kĩambĩrĩria kũiyũra maĩ. Okay. Na rĩrĩa yonekete kĩenda kũiyũra maĩ rĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na rũhonge rwagĩrĩirwo gũkorwo rũikĩtie maitho kabere na rũkona handũ hau hena thĩna na rũga take action. Maĩ macio makamenyeka kana nĩ kũhingũrĩrwo kana andũ mekwamba gũthamio na nĩgetha tũmenye turigĩrĩrie gũkua kwa muoyo umwe. Currently floods ici nĩ itutete mĩoyo makĩria ya 219. Ndĩritũ tondũ ndarutire wĩra na America mĩaka 20. America muoyo ũmwe gũkua nĩ mũiganu kũhũthĩra billions and billions of money. Gũtigakuo ũngĩ. Hatikae mũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩa? Ũgũkua. No rĩu rĩ tũtiturona honge icio
igika maundu ma kuonania ati gutire no irageria no mathire thutha wa maundu maria makihampenire tuge o ni marageria na mayario ira turaria ya gutara uria kwagio no korwo gigiko handu ha gweterera o action ikoro igikatia tau ni twagiro ni gukorwo twina andu nao mararora nginya barabara icio tukwaragia ro acio mageka kindu wigwito study ya kuonania barabara ici twa design ile na tumai tunini gutiari uhoro wa ero nino no riu ni tuona ati mai mangingia kungithiona Thika highway ni turona nginya haria Juja ni harahinga study ni njike atuona mbura wona yakia mai hari undu hegwiko o kontondo barabara ici ciakagwo na riua no wega ndauga riu ni hindi njagiriru ya kuoya stock ugathi barabara icio kuoya stock ukona hani harahaga mai hani harahaga mai hani harahaga express highway uria iraraha na mo maundu mara ndiraria wauga no ringi no ukoro ringi ya ciakiro hindi ya riua which is good enough no riu ni gwakiura ni study ri kutureka nigetha tumenye dangers iria twina cio ako ni damu iria irahinguka igatuika ni ciarehe thina Masinga damu na iringi tutiagirwo ni twacime gutigakona na mbura teno ringi Reno no ko mbura no eguthi mwaka mugima ingithi mwaka mugima ri wakiga mwaka mugima tolema prepare we prepare ga wholesale we prepare ga nuthu turaro guthi nginya mweri 13 we urie kungituika ni kwagia mbura throughout what would happen macino maundu mara ndauga atiriri ni hagirwo ko twe proactive ruhonge ruroya stock ruhonge rugutwira kuma riu this is what we will be doing na gucoke kugia na a better coordination tutige kuonaga tandu matari mbeca tau ni njiguire minister kiuga tutie turayo mbeca cia environment which is true na tutigiaragiriria micemanio andu thirikari cia nanja igoka guku igoka wiki ngima igatwirira mbeca igatwirira na riria turakua ni mai riu ninge matiraria makirite okuria mari so hauri minister ni ekire wega ndimucokerie ngatho tuya ni undu wa kumenya ati ni agirwo augire Kenya ni gwiciria keri wona korwo matiwe handu megututeithiria thiini wa wira uriku no na tugiteithagio na ithu ni twambe turore resources iria twina cio tumenye ura tungicie coordinate nigetha twambe twiteithie ona kwiragwo Ngai ateithagio wikite atia witeithie twambe twiteithie ona tugiteithagio thengio ne jowe na kya mheshimiwa ati wimerere mheshimiwa Rehab Mukami wa kuma kure Nyeri igwira handu aragwetwo nenda itekia governor aigira ngomoria kana nenda itekia governor kana ati arenda no tutanikirie tu akauroro kamwe Karimeno Dam Karimeno Dam ihurite mai na andu ingi matiranywa mai ni tondu wa bara cia Rujuasco na Gatundu Water rigu kariga atiriri ino ni demu mheshimiwa Kaumburi itagwo Karimeno na kwanja Karimeno yumite gwitu Kieni no kule Karimeno Kiambu kwe tire Kieni niritwa mwaire mukiya mukirehe na hau no wega no riu ihurite mai ni kunera una ndagitari Kabika not andu matiranywa mai tondu kwina ngucanio gatagati-ini ka Rujuasco na Gatundu Water no kuheana mai kwina thina ni njiguite horo cio na no wega gukiuga andu aria mekuria hakuhi na demu iyo ni turamoria na gitio mambe mehere tondu nima uguo rauga demu iyo ni njihuru mai onawe wa miroro kaigua thithi tondu kurio andu mario ku na matiramaka ati maregire kwa ni maregire kuma muga no nginya marigwo no wikare hau etereire kurihwo urikuo ni muiyoro tocio turona kundu kuingi ringi demu igithie igatua ngera andu aria me Gatundu North kuria rugongo hakuhi na Karimeno Dam mwitikire kwamba kwehehera tondu tutiramenya uria mbura eno eko behave kana iguthi na mbere demu iyo ringi no ikinye handu igitue undu ucio ungi kwina demu ingi ona itana kinya uhoro wa ngucanio iria ya mai he demu ikuria Katase Juja na demu iyo ni njihuru muno ugithie kuringa kundu twitaga Twiga handu hau kabara gaka gakire gakuringa gakimbo gakimbo hau handu hene turia twina hau turia twina na ni turia tunene muno tuihurite mai he iria ri hau Katase na riranyitirirwo ni miti iyo ni yaguire iyo tuku no yarete mai guku ha kire ha bridge asa iyo tio ya bridge ni demu ikuria JKUAT kuria university no iratuire iraiyuria mai ha bridge iria ikuria Katase mwaga kwimenyerera andu aria me kianda mai behave uria turathi tukionaga demu iratua andu aria me kuria twitaga riuriro
guikuruka uguo nginya ndaraca ndamoria na gitio andu aria me hakuhi na ruiru rwa Theta maikare kando maikare kuraihu tondu andu angi matimenyaga ndemu urua ndemu ici umenye ni ndemu 7 irumaniriire uguo ndemu ile ĩ rũgongo ĩngĩtuga ona ici ingĩ ikurumanirira ituĩte cigũkacihũranĩtie uguo korwo andu no maigue ũrĩa tũramera andu nĩ meherere hakuhĩ na rũĩ na hakuhĩ na ndemu iria cironekana ikwĩbehave ũru ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngucanio ĩyo ũrauga ya maĩ ya no wagĩrĩire gwĩka no wagĩrĩire ngenda kuga nĩ he mahĩtia monekire hĩndĩ ĩrĩa twathondekire honge 2-3 ciracugurikĩra ũndũ ũmwe rĩu ũhoro wa kũrĩhia maĩ kana ũhoro wa management ya maĩ gũtiriti maĩ na maũndũ marĩa mangĩ wagĩrĩire gũkorwo na ministry ĩmwe ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo ta rĩu ũngĩrora twĩna ministry twĩtaga ya fisheries ĩndiraga na ũhoro wa ndemu icio kana ũhoro wa maĩ ũgakora kwĩna ministry ya water ũhoro wa maĩ rĩu gwakinya nĩ kũgayania na matũũra ũgagĩkora kwĩna Gatũndũ water kwĩna Rujiasco ĩrĩa nyitithanĩtie Ruiru na Juja na ciothe rĩ irenda maĩ kuma Karimeno na nĩgetha moe maĩ kuma Karimeno rĩ nĩ marĩhe maĩ mau ma Karimeno ũguo mararĩha rũhonge rũngĩ bado rwa maĩ rĩu ngauga korwo no kũhoteke gũkorwo na rũhonge rũmwe tu rũrĩa tũrarũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ maĩ tutigane na kũgayania maĩ ũguo magayanirio rĩu maĩ twĩnamo maingĩ mũno mau ma Karimeno na mothe nĩ maitĩrĩirwo nĩ tũreheirwo mũberethi ũkanyitithanio na wa Rujiasco ongorwo nĩ rwa Gatũndũ na makanyitithania maĩ mau mothe marauma handũ hamwe magĩrĩire gũkorwo ongorwo nĩ andũ a Gatũndũ mamanage maĩ mao me mwena wao marĩ ma Karimeno gũtarĩ na honge ingĩ nyingĩ ireigĩrĩra hau atĩ gũthondeka na nĩ njĩra ĩmwe ya kuga mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩrio nĩ mũhũthĩri wa maĩ mau tondũ igoti rĩa maĩ rĩrathiĩ rĩongererekete kana magĩte goro ona tũkĩenjaga ndemu nyingĩ ona tũgĩkaga na ũgagĩkorwo nao ona marĩkia kũrogota maĩ mau mothe nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ũgakora nĩ andũ anini mũno marakinyĩrwo nĩ maĩ atĩ nĩ gate valve ya milioni gwatuĩka kwĩna gate valve ya milioni 1 rendeka na nĩ corruption na nĩ ũndũ wa gate valve ikinyĩtie milioni kĩndũ ta kĩu nĩ ũkora kwĩna ũkora mũnene mũno wa maĩ kwanza makĩria maya ma Karimeno dam uguo ni no njuge mamũrĩkwo nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũnyuage maĩ ma Karimeno dam tutarĩ na kũgerera wabici nyingĩ atĩ nĩgetha ũkorwo nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ thank you mũkamba mũrũgamio gũkwetete na tondũ mũgeni nĩaingĩra nĩguo mũgeni wakwa ingĩre rĩ ndĩna mheshimiwa Kabiga wa Shirathayo na ningĩ mheshimiwa George Kauburi yake mheshimiwa Rehab Mũkami akorwo akĩingĩra harĩ kaũndũ karathiĩ na mbere mbara ici cia Mount Kenya no he kaũndũ ngwendaga kũrĩkia bona icio tũkwaria tũkomba gũikĩrio roho ũyũ nĩguo nake mheshimiwa ti Rehab Mũkami akanaka akorwo akĩingĩra gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgemainie na cukuru citũ igakĩhingũrwo rĩ kĩama hĩndĩ mũrathurana gũkũ nĩguo ndĩrerwo kwa nyuma gwĩna mweri wa 8 kĩama kĩa UDA nĩ mũra support baba kama mũtira support kora tukanga ronia ta kiraturire ninge nacokire Kenya na siasa niguo ndirakigwa ninge ati blabu hedagia ati blabu hedagia athigo tukauti kuoyo giti no mundu era byakate kugu maundu machu tuko tukere kaida tare tuikirie tukicokere kaida atare haraya tugicokereria ikereka ritu ria keri na oturago kwetu na mheshimiwa Kabiga mheshimiwa handu mauga haria andu acio wagweta tugute tukimatengura mamunya kakayafeo niguo kuhore na andu acio angi thamucio no era wanyu wa thirikari tena mheshimiwa Rehab Mũkami mheshimiwa karibu sana asante sana hai mundu ajira you are very smart oh thank you ndamakwirete ugu kumarira muno maranjira kuma twa thirikari re ndacokire kairetu karibu sana tukigeithia andu no kigeithia nginya andu akuria Rware kuria Nyeri County thank you muno Waihura wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho na gucokeria Inoro ngatho ni undu wa gutuhe mweke uyu wa kuhota kwariria andu aitu kuria mashinani ndenda kugeithia andu a Nyeri County na andu aria marathikiriria aria maragia uguo turaria
na njuge ira ndiratindire Nyeri wa Ihura kwena Archbishop eri marehitaga Archbishop Gathegea na Harrison na ndiracokire ndathi kuri Othaya kuri na andu maragite no horo wa kiguo gikaingira mai makaingira nyumba ndirathi ndiramahe irio na ndiramahe mattress cia gukomera na ndirabanga uria ngumathamia nigetha mathie ndimakomborere nyumba nigetha mathie kundu gwa guikara otherwise thini wa Nyeri County twacokeria Ngai ngatho tutikoretwo na challenge nene muno tiga no ndemwe imwe ya kuria muiga no yo nayo riria ira mai maraingihire ya kuria kwa Wang'ondu koguo mai macio marathire migunda kiria marekire no guthie marathire marathukia irio undu uria ungi gwenda kuga uhoro wa floods ni ati cioro cia macukuru ciothe ni brokete especially thini wa Kieni na mai magathie nginya irathi na Waihura ni ndirenda gwita kanitha ndirenda igwa mugambo wa andu a kanitha tondu andu aria mahofanirio taru kuria ira ndiraragia na governor Naikuru Susan akanjira taru kundu ta Moro kundu ta Rungai kuna kwa andu ni kuhofaniria angikorwo hari kanitha ingihota kwa accommodate andu acio for the time being tondu mai ringi ni marathi makaingira nginya thini wa macukuru metikire uhoro wa cioro nacio aheshimi waitu Mheshimiwa Koimburi na heshima waitu tafadhali thaici ciana ireirwo cia mbeca ikare muci mbeca cia CDF cia cerekerio uhoro wa guthondeka cioro na guthondeka irathi nigetha wona ciana cia coka cukuru ri igakora environment njega tondu waigua already ni kwambirie kugia na waterborne diseases ni undu wa cioro gwo iraturika mai macio magatherera niguo riu tutonye handu manjirire woka ni njui ndona wa ndora riu biu ati kana ndagite kia governor tondu ni mareanirira no marauga hatire thina thank you muno Waihura wa mbere ni njugaga ni njokagiria andu a Nyeri ngatho tondu ni no ni maracokirie rita ria keri na Waihura ni maraheire nafasi ya kwamba kumatungatira miaka eno 5 na ungirora twina mathina maingi muno uguo ndirera andu a Nyeri nyambe ndimarutire wira ni Waihura gitikiria giothe ngenda kurugama Nyeri andu a Nyeri no mahe no ndirenda nyambe ndimatungatire uhoro wa iti ni tukagayana twamba kunina mathina maria twina mutabururi tondu twina mathina maingi muno na ndikomba gutigithia na andu a Nyeri nio makoiga kana manjira marenda ndugame giti kia governor ri no kio ngarugama ndurike njira no running mate waku ona ndu no utuike kuma Kieni utuike kuma Kieni no ndaigua na no amenya guku MD umite Kieni yes na Kieni West ni hatagiririo maita maingi ndakwira itoraga irago no ehoragia mwaki ta njira tiriri tondu nju tuguthie tugitukanagia maundu makwa kuringana na uria ndirakirwo ni mase no mutawari wakwa twacokire kumuona muomba Mathioya no ndumwe ndakorwo wa makia muno mheshimiwa ni ati Meri ndirathiko ona kugwite ndega icio ciothe igwite wanyita uria ndauga ni gwathie ndege nyingi ni ndironia nake mheshimiwa Moses Kurio nake arakaritie muno ni uhoro ucio ona njono siasa na andu ni magitikiritio no ni kuroneka kwina siasa gikuyu-ini no anga mwana mundu wothe mugima uramuroro guo ni arona kwina siasa ni mwokire mukiumaga deputy president no aria no ati mari mbere yanyu no ri either nao makiuka na makiruta wira tuthomeki mukami reke kwire Waihura undu ucio ndwari mwega ona hanini no actually niyo na ndiarithi Murang'a no rire twarikirie mathiko ma Archbishop ngiuria ka kwina mumiteko tumite Nyeri mathiko ma Archbishop uyu Amos uyu rakuire Kabuthu yes tumite mathiko na deputy president wali wa kanitha wa AIPCA that was on Tuesday then deputy president akiuga ni aragira Murang'a tondu ni marite na governor na gukamenyeka kuri na andu mara affected muno ni horo wa mai ni ona ndieciritie kuri na andu angi mauma kuo koguo ni ria ndaheirwo lift twathire nie na mheshimiwa Kagucia na mheshimiwa witu Othaya Wainaina na nie na deputy president na tugigithie na tugikinya no na twakinya tugikora ni kumana aheshimiwa angi mauma ku mbere yo undu uria wali wa magegania ni ati andu aria na heshima wale kumariko ndaiguire women maitwa women epo aku ariko na mheshimiwa witu riu nake ariko Edwin Mugo Edwin Mugo no MP wa Mathioya no MP wa Mathioya no ati wona twa maigua ati ni twakinyari ati makioya ndege magithi
undu ucio ni ndaiguire uru muno tondu Waihura thaicitithia cia githurano na tutiri na competition na ni thina wari ku Mathioya na ni thina wi Mathioya koguo ni twathire no tucokerie no jokerie governor Kang'ata ngatho na MC wa itura riu na nominated MC witagwo Mukamitani acio ni mathire na magitunyita ugeni na no ni ndamaka Waihura ndaigwo kiuga tondu deputy president akinya ku ni kwi mbeca atigire ku na county government yako ni aheanire mbeca na acio makire ku ni ndaiguire maugire ni matwarite mbeca cia president koguo ndingimenya niki kingituma andu acio makona matathikitwo undu ucio riu no ndigithie muno gwiciria nao maybe Kang'ata the governor can answer that tondu maundu macio ni matigirwo na deputy president agitiga address maundu macio na gutiga kwa bango mibango yore andu acio maguthiko na tukimona enyewe tukiingira na tukionana nao na tukiaria nao na deputy president akimahe pole na akima promise ni akumateithia uguo uhoro wa gukorwo miriwe rathiko icio Waihura no njugire ni siasa tondu twatigire mbeca nyingi muno ku na andu acio matigirwo ku magitigwo nginya na indo cia gwiteithia for the time being nginya mbure ya bethire ndake njuge thini wa Mount Kenya andu ni marageria kurehe siasa itari njega na especially the new first term members of parliament ni marona ni maramenya muno na rigi makona ithuĩ tukirite ta tutoi guti undu tutoi no ithuĩ tukiraga Waihura tondu ithuĩ ni ithuĩ tukuria thirikari ino yaumire na andu aingi ungirora aria mara rehe maundu macio na makirehe ni andu aria marokire ndagika ya muico ithuĩ turi na koimburi turuite bara nginya ndagika ya muico gwikinya handu gikorwo riu ringi gutire na candidate mundu athire guthaithwo nigetha aingire kiama kia UDA Ngai akimuteithia na handu ha gutungatira andu maroka magatweithio tutiramenya ni guturuma gutunyururia kunyururia thirikari ati ona president kana deputy president aheana musimamo wodo matigithikiriria marona nio moe muno no Waihura bururi uyu ni munene gutukira ithuothe na tutigukutura turi atongoria na twathurirwo ni andu nigetha tumatungatire uguo ni ndirenda kwira andu aria maraukire thaici aria marathurirwo rita ria mbere metikire guthikiriria mutongoria wa bururi na munini wa bururi tondu kuri undu moi okay niguo tondu ni joici ni gucoka nyambe ndikania na UDA toyo ne UDA yari Mathioya yari UDA theri ndogikuini guothe ni onawe gucianga we no kwanja wambiriria bare no ya revolution thino aikoini ta njira atiri tondu mukiria thuri kai siasa ikirio chama gikuyu-ini ito ndachigwa Rift Valley kuria president we mwene ndiri ndiraigwa aruta Gideon Moi aruta Buseki aruta Nick Sarat all the question me align na president ukigwa na Kalonzo na Areja turamweta warm corner of the opposition ariona thayo ndara ikumi miuje giki aya macogagira bara ya kunyihia deputy president na jore murata waku tondu aria magatigwo magatwika ki ndenda kuga uguruga niguo ati thiini wa Mount Kenya region ni kugite na andu marenda kugayania Gikuyu na tugakimera andu aitutia kigu na toguo mheshimiwa Mukami auga andu aingi matiwe kuria thirikari ina umira Waihura andu acio urona mena tumaundu twakuhana ta maramenya muno ne turamoria metikire guthikiriria mwathe president witu na munini wake na matige gwitikira kugayania Gikuyu na no ndirakeigua kurio na tumiario turagithie mwena ucio ungi wa opposition tugakeigua kurabango gukorwo na Limuru 3 gukorwo mweri 17 riu ndakirora ngakiona ta tugukigayanio maita matatu tondu kuri aria tu supportaga deputy president na ithuĩ hau tutingiuma no nginya tunyitirire wa mundu uria wina muthigi kahinda-ini gaka riwe Rigathi wa Gachagua thiini wa Mount Kenya number 2 kuri na aria riu acio turakiuga maragayania Gikuyu kana matumitwo magayanie Gikuyu number 3 kwina andu aria matari metikira ati thirikari ino ne oirwo ne William Samoei Arap Ruto makoretwo makinegena mena kuria nja na he andu kuhutitie wacoka wora andu kwaliti horo wa Raila Amolo Odinga gukorwo ni turaugire kana ni turarendikithirie athia gethe giti kia AU
na agikinya kuria ndaigua kiuga ni arahundurirwo ati ni undu wa miaka ndirenda gukindira uhoro ucio tondu ndire na uma waguo no wega kwira andu aitu Limuru 3 ndirabatarania kahinda-ini gaka tondu His Excellency Deputy President murango wake wa kuria Karen ni muhingure ongoro ina proposal yaku tondu Limuru 3 ndikiri na undu munene tiga kwandikithia maundu maria mungienda tandu wa Mount Kenya gutiri undu munene ugagikorwo gikwo kuo na riu handu wa gwika minyonyo ya micemanio kuonania ta kwina mbara thiini wa Mount Kenya region mwagirire muthondeke proposal yanyu muke tuthie kwi Deputy President mutuite ku Karen kiaro ni kinene na ni gwathondekirwo ni guthaka muno muke twarie maundu maitu ma Mount Kenya kwi munene uria twinake kahinda-ini gaka riwe Rigathi wa Gachagua na ni muthuri riu witikirite kunyitana na andu na kuingirana na andu na njira nene na ni twakimwirire ni kahinda ga kunyitithania ruriri rutikunyitithanio ni undu wa gukorwo na minyonyo ya Limuru 3 ruriri rutikunyitithanio ni undu wa andu kumbukaga na ndege aria angi makiumba aria angi makora ngauga korwo no kuhoteke andu aya mathikiririe uria turauga rekei tukorwo tukiaria na rwario rumwe ni tondu ona mbogo ititwaranaga cie nyingi ni tondu ni ciendaine itwaranaga uguo nigetha ugwati ungiuka cihote kuvamia kana cihote kurwa na thwiri ingikorwo ikiciattack uguo ngauga ruriri rekei tuikare twi kindu kimwe na tutie andu aria mathuritwo na kumatia ni kumathikiriria na guthiaga kuria maronekera ongoro wina undu waku urenda kwendekithia ugathii ukamera tuthondeke bururi witu twi kindu kimwe ungirora mwena wa Western orore mwena wa Rift Valley andu acio matire na mbara andu acio manyitanire tene na andu acio ni ungirora ni andu focused ni andu maramenya kuria marathi na ni ma embrace re mutongoria wao William Samoei Arap Ruto ithwe kirima ni ithwe twina maundu mau na ni no njire andu twitikire ati munene uria twinake kahinda-ini gaka thiini wa Mount Kenya most senior ni Rigathi wa Gachagua thank you ucio ni mheshimiwa Kojo Kabira atire mheshimiwa Kabika Wachira wa thayo we wari mwana wa Azimio na kwa twikatire murutu ni tondu kwa andu matare maiganira ati thirikari ni yathire na Kenya Kwanza na ni maikaraga makiririkanagia ati githurano gia 2027 ati gwiciria kwina githurano kingi ka mbere no iroto twiria tau no ndote ndina ndege itaru ngiumbuka na ndege uria iraumbuka ingi no ndote no riu handu ha nyumbe kiroto gikathira tu kwaga guthoma president we mwene athuru andu aria ona matariho na no to mention mundu umwe ta Gideon Moi tutitwa muigwa kinege aruta no to magwete andu aingi muno oro wa ku embrace atiriri githurano ne giathira na muthamaki uria wigiteine ni thino munene wa age kuyuri ni uriku ndagitari Kavinga mbere mheshimiwa Koimburi ni anyitithania maundu maingi muno na ningi kwirete kugweta mamwe mamo na he kaundu kugwetete itekwenda kariganire mbere ya thiete hau wagweta ati hinda riri ni hinda riagiriru ria auditor general gukorwo makini muno tondu riria twagia na disaster ewe koragwo iri njira imwe ya mbeca kura ugathiaga mabuku-ini ukorage ni gwatumirwo andu Nyeri na ringi magutire kundu kuri gwatumano Nyeri mbeca igakituika ni cia guthika gukagia na nyamu tungita disaster corruption na ni kwenderwo muno honge ciothe irahuzika na disaster imenyerere itigatuike no mbeca irahuthira andu nao no gukwa marakua ngicoka hawauga ha Mount Kenya thegia ukorwo ndi muteti ndi muthuri ungito na ikarethi na heane kiugo na ndi muthuri ungiuga ndagika ino mithiire ira turathi nayo ti mithiire miega ndukumenwo ni andu aria mwena wa Azimio riu ni hatiri na thina tondu na riria ndari ngikagithurano ndanaikara haha na ngakwira ndathuranire ngimenyaga ni ngugwa no ngirugama na musimamo wa na ndagwa ndari wa mbere guka gikaro giki turio nawe ngikwira ndiumu aria metikirire ni mekire atia mahotiro na makiuga ni megu support thirikari succeed twai nawe ha
na riria ndiraigua gukirwo kwina andu matari metikia we ndore mwe wao well ndio mwa na twana kona yana ni uguo na ndimere atire acio matari maretikia metikie thirikari ne thiu wethiete miaka iri na ni guthi miaka igana no wega na wale me thirikari ni matigakorwo nio mataretikia ni moire thirikari tondu tari ungirora haro ile irathie na mbere tari no agetohorwa mathioya hau nanga hakire mundu ono mwe wa Azimio acha yo ne Kenya Kwanza lekena o matigakorwo nio mataretikia ni mekire atia moire thirikari mamenye mena thirikari mamenyerere na riria waheo kimera ni kurimira wona thangari igithi kumira ugeka atia uga ko jali nio mari in power dauga magiro ni mamenyerere matigakorwo ringi no mekuhurunjukania na no igwe ithu amwe ni tugite tukuma support nginya ma succeed tondu gu succeed gwa thirikari ona igigatuika ni ngacoka ku rucio ngakora kindu kiaririe igikora nyumba ngu ngakora nyumba njiku atia na njugi atiriri bwana Nderitu thiini wa Gikuyu na ndauga ndi muthuri twina munyaka munene muno na wona twate munyaka by the way sorry no tuguka ndiguka okay ndiguka na ndina mona heshimiwa ya gutikire mundu tari ureto guka na ni wega tondu turagikura we ni utari ureto mwe tehikire ithuĩ ni megutha tweguthire tene njugi atiriri twina munyaka thiini wa Gikuyu na munyaka uria twina guona twarekereria ni tuguikara tumiaka kadhaa twigacoka gucoka ho twina giti namba 2 na hatire kingi na Mugikuyu kuma hau toru kuma hau ni president no Rift Valley na ni turathaka na giti kiu toru ni kironeka hena kamchezo turathaka ugakorwo ithuĩ mureci aria mari Azimio nio marero matiretikia he namba 2 no namba 2 aria mataretikia mari thiini wa thirikari iriku arahurwo ni andu mari arahurwo nio mareka atia na niho turauga atiriri wona twathi na mbere na kamchezo he kugia andu angi matake advantage kuri andu angi maramereria giti kimata muno he ni atia wauga muno na njuge andu a hena danger imwe nene muno na andu marona tari itheru tariu kamchezo kale karathi na mbere Nderitu no haume mundu wa nanja agere umwe waya ngero na ngikagero ngero na mwari ucio unjigwe wega ugatuika niyo magera na ngero urauga marangengana aya marangengana kamchezo gakorwo na kamchezo umwe wao no agero ngero ni mundu wa nja na ngikagero ngero ucio mangengana marathaka kamchezo nake ugatuika niwe weka atia mugera no horo umite na nja koguo ri ni tutige kuura waya menda kugania Ikuyu ri no magere njira teo tariu Nderitu no tukorwo tukingang'ara nawe muheshimiwa Mukami na nja ukiahura ithanwa gutikero ni muheshimiwa Mukami ukero ni Nderitu uria tugang'ang'araga nake wekire atia ni ithu turageranaga na ni tugakorwo twina mutino muru mu ndauga ndi muthuri njire andu aya atiriri mambe macokie ngatho ni gukorwo haria mari mena ite ithuĩ twenja na tutiranegena we wina kio thaka mubira haria uri wagio ni gwika atia tondu tungirora andu aria twina andu anene muno thiini wa thirikari ino na mundu angithaka muthako wake ako ni DP arekererio arore maundu maria mana tugumira na njira nene makahua macani ma mucere ma kindu gigwitwo njohi wahurane nayo na tigire ni atutiga handu wega akorwo ni mwanake wina future nene muno korwo no akinye o ugu akinyete na akinye makinya maria meho mwanake ogwitwo Ndindinyoro wake aru na ni mwanake wina future mwanake ucio nake na giti kiega muno kia budget angihura muvira wa budget na atigirire ona giheanaga kuri araheana ni amenyerera itura ria Mount Kenya tunyamu twa Mount Kenya ni twakinyanira tondu ena hinya ucio wa budget no akorwo nake atuteithitie muno akorwo ni uri ungi gwitwo Kimanishung'wa nake na giti kinene kia leader of majority mawatho maria ringi mana tugumira thiini wa gikaro gitu akorwo mawatho ma kahua mawatho ma mucere tau ni njui kwina rice bill mawatho macani mothe atigirire mawatho macio namo ni maciro wega thiini wa mbunge na ni meka atia miaka 5 igithira watigirire ni meka atia mathira wathi kuure nakuo treasury minister no witu
ati mbeca no ugage ona ngirekagiriria na umoko guoko kokoreo umutho no ndirekagiriria tu ni twamwe no na tu tugeka atia ungithio rore nginya chairman wa barabara thini wa bunge yo twinayo no agikata gitu bwana GK nake manginyitania na budget treasury uguo tubarabara twitu tumwe tura twatigite twambiriria tutari turarika na tutigirwo ni tweka atia andu aya mangiruta wira me kindu kimwe result iria tugikona nacio in 5 years ni result nyingi no mangiingira ri mambiririe ningi gukinya ati riu ni kwambiriria kurora iguru kana kuhurana miaka 5 iguthira na iguthira gutari kindu twina kira ni hore atumanjugi atiriri ndi muthuri igiheana kiugo no wagweta andu amena ithurano cia UDA no karugama as at now go tutina kiama riu ringi tungiuga twina kio thiini wa Mount Kenya oguo no karugama githono kia UDA kurugama na kwa kurugama ucio ni wendi wa muingi na no njuge mage gakwira uke tiko tio makajira ni njukire uguo njuge riu ni ngwenda kurugama na ndi mundu mwitikitie tio makajira tondu riu no wire uthi urugame waga guthuro uiganire no ni ngwenda kugweta atiriri rimwe thiini wa gikaro gitu kia Mount Kenya ni tuhuthagia maundu ma ciama na kiria gitumaga wone Raila na andu ake makinyitia ngwataniro iria makorago nayo ni gukorwo he kindu makorago manyitanire Raila guti hindi athiaga Nyanza akera andu na andu meyandikithie agweta kiugo kwiyandikithia andu makona ta macokani hamwe ya ithuire tutie twa embrace uhoro ucio wa kiama ona ta riu kuri na cia na ithurano nduraigwa tumiaki twa ithurano na nikio turauga tukauga atiriri tondu tina kiama kingi riu twi thiini let us support what is happening kiama giki andu ni maigire kuo ni mathura ni moite na mona mathi kure iguru tuiguage mukamina ari agina oni omoite iria nene nigetha tuigwe twi thiini wa kiama kiriku twaga gwika uguo ri ngirikia ri tugukorwo turiuga twi kiama-ini no tutire thiini ririkana KANU yambiriirie thiini wa Mount Kenya ino itu muthi KANU ri moko-ini mau thank you nducoketie moko-ini mau ni nguthi gicokagia yathire Rift Valley tondu ni maithure twagire ku embrace kiama ona giki nakio tungiaga ku embrace aya koimburi na mukami mage ku make sure ni mage interest itikugaya no kure iguru ithuĩ turi o guku no kurwa turarwa tutari uru tureka thank you atiriri mukami na Kaumburi gutuika gutire hindi mugiku ari akorwo ena thiini wa thirikari tariu na ni mwikaraga mugituririkanagia muno at 47.4% niguo mugaga na iti ni nyingi muno ni rwendo maroria atiriri well ono tano wothe urakioneka ri project iria ciambiririo ni muthuri uyu etagwo Uhuru wa Kenyatta ri ni nyumwe na gite kia majority okay kitwambiririe kuoria deputy president tuikuruke twina majority tuikuruke twina kia budget tuikuruke aga kia finance tuikuruke ma minister anga mugwanja ona ndiwe ndatigire mari mugwanja ndiwe kana 10 mwina AG mwina ki neti ya maundu me muoyo mukami mekuoneka atirire wao nema turi thiini wa thirikari no riu twakorwo tukuona uhoro wa competition ire yondo matihota kauga ule mugire hindi ya Uhuru wa Kenyatta ni kurikana mwari wale wandu makiuga atiriri ero thirikari yake no irukana andu makiuga uguo ni ramito kuria no igwira andu makiuga uguo wage kora andu meudi atiriri ona marari thiini wa thirikari mukamire nikituona na ngonyitanirie na kiki kimwe giti giki mararwaga ati murenda gwatura giti kia deputy president deputy party leader tigithie njato ithatu ni ndoigure nikianga ni mura settle ati riu deputy ni umwe tatarikia kaundu kau ino etagwo state of the nation thank you Waihura na jokerie mheshimiwa Kabinga ngatho tondu mheshimiwa Kabinga hindi yo ngitwangethanire nake na ngimwira Kabinga mawenda guthie mucurute iria ndo moya wira ogu thank you muno ni undu wa gusupport thirikari uhoro wa kiama kia UDA Waihura oba mbere ni ndenda gucokeria president William ngatho na nikio ndirenda kwira andu aria marageria kurehe ngayukano tondu Waihura hena andu maracungiriria maundu maya urona magithii makuonania ta turagayana turi andu a Mount Kenya na Waihura ndirenda gukwira ngurorete Mount Kenya tutigayanite Waihura gutire hindi kwaga mbegu njuru gatagati-ini tondu ugirikana hindi ya Ruto deputy president Alfred Keter Kutuni
na Ketere uyu ungi wale wa ministry no ya energy andu acio no ni mathiete against deputy president, now the president of this country. Majority ni aria mara support Rigathi wa Gachagua as the leader of Mount Kenya region. Ugu andu aya angi marageria guthukia kuri na andu maracungira uhoro ucio wa gukenerera taru ukona kaundu takau kamathio kahanika gagwikirwo kundu guothe nigetha kuoneketa kuri na bara waihura bara ya dikinyite hau tondu niona ni nju uria ndonire andu acio mathio mamukiria deputy president witu njokerie William Ruto ngatho na nikio ndirauga aya maracungirira tondu ucio urari undu umwe maronete tondu ruite cia deputy party leader irari ithatu marecirite uguo niguo guguthie no ihura kurathire atia kirenda arenda anyihio ndoire kuratuike aca kurare kana na gatifari ti mubango ni ithu twahitukitie gatifeo it was a mistake igakorwo kwari na deputy party leader atatu tondu ni twendaga tukorwo nginya na woman in that position no oge wa president witu ri ni aronire gutiri undu tungikorwo na party leader atatu koguo party leader ni Rigathi wa Gachagua na ni ndĩrenda kwĩra andu metikire William Ruto na Rigathi wa Gachagua acio ni watongorera twathuririe matongorie bururi uyu koguo ri riu tutire na uhoro wa party leader ri riu gugukorwo maybe na vice party leaders tondu ni twenda gwikira gite kia a woman in that position koguo andu aya mara kurehe ndeto ya gutuma atiriu ithu andu a Mount Kenya tutwikite turi andu a kubango na ithu ni ithu twaga hatupa ngwingwi ati andu marauma na kuria nja ninyu mukibaga kana ni kuma na nja waihura ndeto icio irakorwo ikiuma na nja igoka guka guthukia guku gwitu na kiria kiratuma wone maundu macio magithie na mbere I am telling you na ndirenda kuuga uguo itakuvucia ndigwiciria president witu ni angiagite na deputy president mwega ukira Rigathi wa Gachagua tondu ungirora maundu maria maritu mwega tondu kurendwo aca riu ni ndirakwira ndakwira there is no way our president angiagite na a better deputy president gukira Rigathi wa Gachagua ungirora morito taru maundu maria maritu ni Rigathi ukoretwo akimahando rora horo wa Johi mundu gwitwa ihura andu matira take positive kudona andu maramuhura nowe ni areyumiriria nigetha atigirire ruriri rwitu rutinahuna tondu ciana ni inywite njohi muno kiria turauga ni atiriri uhoro wa njohi ri ni gukwenda gukorwo na public participation na gukorwo na uhoro wa stakeholders nigetha andu muingi uge kana ni makwenda handu hakorwo na restaurant kana hakorwo atena na restaurant nigetha andu aria makorwo makiruta biashara iria yagirire ri mathie na mbere na biashara ciao riu rora uhoro wa mai deputy president ni utongoretie uhoro ucio ndarakoma ni uramuonire kuria kundu gugwitwo mai mahiu na gambut akigeria kuona uria magwika nigetha mateithie koguo ni kuonania president William ni hokeire Rigathi wa Gachagua ati no ahote kumuteithiriria nigetha maundu maria marathie na mbere mahote guthie na mbere thiini wa bururi witu waihura ndiraugire no gukorwo ni faith yitu ta bururi iratestwo ni ndire dona bura tere raura tha ici ndire dona bura irakuwa andu uria andu marakuo ni bura tha ici na ni uru muno tugikorwo andu aitu matire na manyumba matire ciana itiracoka cukuru ati na maundu maria turenda kuruirira ni uhoro wa gwiciria positions waihura no takioka ni ugakorwo ku 2027 ndoe kana ni ugakorwo ku ati ni makuaga matigikuaga ati ni gana makuite waihura ni gana makuite waihura koguo ni ndirenda kwira andu a ruriri witu tugie na umundu uhoro wa ite ni Ngai utuheaga na uhoro wa utongoria ni favor ya Ngai ni Ngai watuheire nikio twikuo koguo uhoro wa gutinda tukirwa ati na kuhuhania undu ucio ndurateithia Wanjiku wa Nyeri kana wa Embu kana wa Miru turenda kumenya uria ciani gucoka thukuru uria mathukuru maguthondekwo andu aria makwirirwo andu 60 aria marakwirirwo na marathie na mbere na kuongerereka uria maguthiko na uria makugia na mici nigetha muturire wao thie na ki uthie na mbere waihura uhoro wa projects thirikari ni irageria muno no toria woiga ithu ni twahetwo iteithia njega na iria ciagiriire gite kia mai gite kia bara wakorwo ni thiini wa bunge mundu gwitwo JK no utongoretie icongwa ni majority leader Ndindi Nyoro no utongoretie budget reke ngwire andu acio ni mararuta wira na waihura maundu maingi ni marathie na mbere tau ikoragwo thiini wa kamete ya budget kurari na projects nyingi muno ira instorete
na ru projects icio ciothe twi thiini wa budget nicio twambite kwa priority tondu aihura ndungithie kwenja demu utambite kurikia demu ile yagirire taru no na akoni kundu ta Nyeri twina horo wa njira no ya ngirigite Nyeri ni arikire njira mauri ona turaina mucemanio na deputy president na turauga atiriri mundu gwitwo Wanditu mheshimiwa Wanditu na ithui ni tugukira petition tugie na public participation andu a Nyandarua na andu a Nyeri moke mere andu aya nema kana makwenda bara ikorwo iri ya nyamu kana bara igukorwo iri andu na Waihura ungira no ne undu ucio no kona siasa nyingi muno to tari uri ole sereni ri guku tugeragira ri ithe ku ti njira yari ya nyamu ithe ti ku twathondekire bara koguo uhoro wa bara ya mau iyo ni guthondekwo tondu ithui ni ithui tikuna ni gwi thirikari koguo ure ndirenda gukwira nyati ri thirikari ni irageria muno ni urona nginya taru uhoro wa maundu maria marathi na mbere uhoro wa health ni urona ningi bara iria ciikuo ni turageria kuona uria tugucokaniriria nigetha tutigirire maundu ni mathie na mbere tondu Waihura reke ngwire tuikaritio miaka iri na mundu gwitwo Kabiga ni moyo uria matigite thirikari ino na ni tugeretie muno riu rora tugithie kurikia bara iria turendaga kurikia ri Waihura ri mbura iyo barabara ningi ri ni cia momoka riu kwamba guthondeka barabara iria cia momoka kana kwamba kwambiriria barabara ingi njero rogamera hau atiriri mheshimiwa Kaumburi Dina menya uria mheshimiwa uga ndanyitana na ndora na ngwendaga wige tondu kuratuika ne njue kiu ni kuiga ati moire mbeca mugaka nginya bara itarikaga tayo imwe ya kwambata kuria gwitu atiri mheshimiwa uhoro wigie uiki wa thirikari 47 na ninyu mutwiraga no riu ri ukona tau ni ugronia nginya merio na were raririo ni mheshimiwa CS Moses Kuria ari arari ni wa muonira nake kundu nake arari riu ukeuria tiriri wa gukorwo ona ithu ni tunanaga ni ndu akurathimwo ne Ngai hukinya hinde mo tukaringwo ta hinde no miaka 24 ndo amura kiaria mamatego ati tukorwo ati hihi ndukoragwo wonire wejaci ati twakuoneka ta gite no anyitwo ndagaria kuwa gigikinya hindi mwekirwo ati ndandu ni mambe maikaikare ja niguo mathome ni no nyende kuga uhoro ucio no amate andu aitu ni mari jaci gotoko ni runano hindi iria mathukirwo ite cia bata na majagia o kunegena makionaga ta mataheirwo ite jokerie ngatho mheshimiwa Mukami ni amutariria kana ni atariria ite iria twina cio cia bata muno nginya kuria bunge cia Machea tawe rugamirire migunda ni ndugamirire migunda na Machea mani mare I mean kamite iria tuhetwo ni iria ingiteithia mundu wa kirima kamite ya mbere ni agriculture chairman na wa kuria Meru kamite ya keri ni ya bara niyo eheto GK Kirinyaga no Kirinyaga no mundu wito akirima kamite ya budget na niwe kuite bururi wothe itagwo kiondo niwe kuite kiondo gia bururi ina ndende nyoro ungirora deputy president no wito ungirora mundu uria tuga niwe ukirugamirire treasury mundu witwo Ndungu no wito no kirima ndenda kuga ona security no ithu twina attorney general kila kitu nginya migunda mai ya mai ndenda kukwira mundu muraingataga muthenya thirikari iria twinayo ni no ndimwire nirorete mundu wa Mount Kenya na ritho riatha kindu kiria tugwika andu akirima tutigetikire kugayanio tondu tungirwa ona andu acio tuhetwo marute wira urikoraga maundu mau mothe namo marugamite mateguthi na mbere tondu twakiambiririe bara ngauga oguo turakithie na mbere tukiaragia twina kiama gitu kia UDA na hore muhuri uguo mheshimiwa Kabiga wa thayuga ati tungiaga kwigwatira kiama giki toria andu aria angi a Rift Valley megwatire kiama gia KANU no tukorwo tutete bao na njira nene muno ni murona ni kurana kiama kia Jubilee kiria kirahanita kia Sabaratika gia thira riu twagirire kuoya leaders aitu ite iria cie kuria iguru taru egitini efuataga muno
kire kiari kia Veronica Ugwathire na giti kiu gwathiangire uguo gikineo mundu ungi na ithuĩ tũraugire ta rũrĩrĩ no nginya mwĩtĩkĩre gĩtĩ kĩa SG wa UDA gĩcoke kĩrĩma nĩkĩ nĩ tondũ ithuĩ tugagĩrĩragia kana ithuĩ tũheanaga kura iria nyingĩ ũguo itĩ twambĩrĩria gũthurana ta rĩu gwitũ Kiambu gĩthurano kĩa mweri wa 8 wewe na gĩtĩ ũrenda nĩ gĩa chairman wa Juja wa UDA sub county ndingĩeherera ke sub county kiu nĩ gĩakwa kiu ndĩ hau arĩa magagĩũka tũbingane ndirakĩmetigĩra nĩ magagĩtũkora ndĩrenda kuga atĩa Mheshimiwa Koimbũri atanehera wa gĩtĩ kĩa SG nĩ nyendaga andũ mamenye gĩtĩ kĩu kĩa SG Waihũra na njaragia tondũ nĩ ndambĩrĩirie thirikari ĩno nĩ gũcira twaikarire thĩ tũgĩcira tukiuga gĩtĩ gĩa Secretary General nĩ kĩa Mount Kenya region no gĩakĩheirwo mũndũ wa amani coalition kwa mũndũ tiga coalition mũndũ nginya ũtoĩ kũrĩa UDA yaumire na nĩkĩo ũraigua Mheshimiwa Kabinga akiuga atĩ UDA ndĩrĩ na mayo ĩngĩkĩgĩa na mayo atĩa na mũndũ ũrĩa ũratongoria kĩama kĩu ndoĩ kũrĩa kĩama kĩaumire rĩu we uga ũrenda gĩtĩ gĩa chairman no gĩtĩ gĩa Secretary General rĩ gĩkĩheo mũndũ ũretwo Marara na mũrathiaga ndamũtwara tũkĩrute kũu kũgerera andũ arĩa tũgũthura ũguo no nginya twambĩrĩrie grassroots ithuĩ twambie grassroots tukorwo na njamba ciĩna hinya ciathurwo nigetha ciathi harĩa kũnegotiate gĩtĩ kĩa Mount Kenya kĩa SG gĩgacoka gwitũ na niĩ ndĩ na mwĩhoko mũnene kũnegotiate kana kĩarĩ kĩanyu kiari gitu na riu kahinda nĩ gakinyire tareke twario horo wama atĩ tuwe ya thirikari rĩ o mũndũ ateng'erire gatĩ-inĩ karĩa athurwo na gũthi gũkĩrora project iria irakwamĩte na kũmenya kũrĩa mbeca ikuma nĩgetha ũgĩkwamũre project tũkĩiywo mayo gĩtĩ kĩu gĩkĩoneka ta gĩtarĩ mũndũ tondũ nĩho Veronica nominatĩirwo gũtuĩka senator gĩtĩ kĩu gĩkĩheanwo ũndũ tũtamenyire ndenda kuga atĩa kahinda nĩ gakinyu rĩu nĩ hĩndĩ tũreka ithurano no mũngaga kũmenya atĩa kahinda nĩ gakinyu nĩ hĩndĩ tũreka ithurano andũ arĩa maramenya bata wa kĩama niĩ ndĩmere nĩ kahinda ga kumĩra na gwetha itĩ twambĩrĩirie grassroots tũcoke tũke tũthure chairman wa county tuthio guo turikĩtie tuthiĩte nginya ku SG uguo ngera andũ aitũ to embrace kĩama gĩkĩ tondũ tũngĩgĩa na matũra mamwe kana sub county imwe kwaga kumĩra gũthurana nĩ kuga nĩ tũgakorwo no nini wa andũ arĩa magathiĩ gũtetera gĩtĩ gitũ gĩcoke aboroga ndero twamba tũikĩrie no ngũmũria kĩũria oro kĩmwe mũgĩtunywo SG gĩkĩndenda kũmũhithia mũgĩtunywo SG ikiheo mũndũ wa amani coalition wa Musalia wetagwo Cleopas Marara uti ũndũ mwekire mũgĩikĩrio ka Agambarire chairman wa kĩama kĩanyu mũrĩ gũkũ gĩkĩ nakĩo kĩrarĩ kĩa DP gĩkĩrarĩ kĩa deputy party leader kĩrarĩ gĩa kũhũrwo atĩ mũrahonokeire ciarera kĩrarĩ gĩa gwatũrwo njetũ andũ aya mabangaga maũndũ maya rĩ andũ aya mabangaga maũndũ maya rĩ matikĩrĩ oro gũkũ haya gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico mũngĩkona mũtirĩ na uge thĩinĩ wa UDA mũreciria mũgeka atĩa ndĩ na mũthuri ti Kabinga wa cira wa thayũ Mheshimiwa Gavana Mukami na ningĩ Kauburi we nĩwenda kĩtĩ kĩa gavana ya Kiambu wala senator reke njikare haha Juja tũthondeke Juja tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya ene tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabara itũ ya kĩmũrĩ na guo mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na Michael Jagoro haha hwainĩ tũgakorwo na Professor Ngoĩ Njoroge na Njũgũna wa Irimũ thĩinĩ wa redio ya Inoro hĩndĩ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ atĩ Mheshimiwa Kabinga aya nĩ mebangĩte nĩ mebangĩte na nĩ kĩama nĩ marauga nĩ mebangĩte na nĩ wega ndakena kũigua makiuga nĩ mebangĩte no kwanyu gũtuĩkaga kwĩna njukũ iraciarwo atĩ no iracirwo atĩ kwĩna kĩama kĩrathondekwo tondũ Jubilee nĩ yatunyirwo mweneo
Iwate kwina kiama kirageria guthondekwo ndio kana ukiguite ndeto icio tondu aikorwo kwina kiama tagike no igwa mageka ithurano no igwa na marika kudikiria mweri we nana kuria riu mwena wanyu ri kana dige utirangikiwa mwena wanyu ndiramenya ni mwena uri kurauga no wega ukiuge oro mwena witu tondu gikarite muco uyu Jubilee tondu no mire Jubilee Jubilee iriko o chiothe ere arugamite nayo ni reka ithurano tareke nyambe nguthatha urire undu mwe ndaitu na ngwirie ndi muthuri nginya andu aya magithondeka thirikari uguo mukamiauga mweshimiwa tukiamba kiambo na ithu twari okuo ungithi gwakwa muthe mbica iria ungikora ciakwa na president cie makatoni na makatoni kuguti andu turi ageni kuona andu moyaine ni andu tuyaine na ni moe twari thiine magituru ndigikinya ihinda tikuruga tugikinya ihinda mundu agithiga cira kari onire niko arenda gwika atia kuringana na gutuka wari na ma project maingi muno na ndingiarekirie na nginya umuthi undie da regret na njugaga ndia na nikio gitumaga na ningoro ndina thayo wa gucindo okay tondu ndari genuine wachuzire gatagati-ini ka project na gucindwo na giti ngiona kama kiambe kiure tondu ngakioya muthenya umwe ngai enda okay no project irio riu ri hau wagweta hapati ndimere maigire kuo moite na maga gucioya ni ikuoyo ni angi na matigecirio na ithu twenja tukirite oro uguo tungiona ta kwina haro iku ni tuguka tumateithie haro iriku thank tuguka tuigire okuo tumateithie haro iyo tondu tutiri hindi tungitikira no muguka gwatura muno kana kurehe thayo reke ngwire tutingihota gwatura na umenye tutingihota gwatura ri tariu ithu tirari uhoro ari muru 3 murutani ona wende ukathie ni no kuigwa ndiraigua no kathie we mwete ingikaigua ni racagura deputy president uratongoria etete ruriri aruhe direction ni deputy president uratongoria andu aya twagweta haha aya nene itua icungwa adidi nyoro na aria angi mothe me hau joke jigwe na opposition aria me opposition ni aria nao me hau makiheana uhoro uria marenda guikare jigwe agenda ni ya gikaro kia Mount Kenya no rie guikara no ti muru turaumagaria athia akaheana agenda yake uria gutuika president kana uria guthi kwambiria gutwira riu ni arenda gutuika candidate jigwe turathi gu strengthen karia twina ko wira gwa biomerie karia wikite atia urumite wa biomerie karia wira urumite mbere ya wambirie guthi kwambiria wika ate mundu itagwo ni ria gitaro riu na njugi atiriri ni meteri muru 3 yao maga gutuika all inclusive na all inclusive ni kuga atiriri ni ma make sure ni Mount Kenya face no tiga kurubuka ndu weka atia tugucoka ho na ithu twina hinya wa gwita itu na twire deputy president we riu we no gutongoria itu na twite ari angi na twina hinya na andu andi meri makiguaga ona ithu twina hinya na no sorry acio metanite ri mena capacity ka ni gutumwo matumeto nduwi nginya ndegwe ri kiugo hindi cio ohania disclaimer atiriri we muthuri tondu ni muyaine muno mwari matigari ara mahotirwo hindi azimio tondu no makiriku riu ndioria atiriri mena capacity ya kuhandia gikaruta kiu kia muru 3 ndui capacity ni kuga ati ndui uteti ni uteti bwana wa ihura ungihota guthie kwanyu oye andu 2,000 no mahe 500 na uyurie horo na uge muru 3 gukitwo ni andu othe thiini wa Mount Kenya na andu mekwandika maritwa kiria kingituma tumenye ni Mount Kenya guthiete ni gati kare ke haria mbere tukona deputy president hau tukona atongoria itu aria me bunge me hau ona aria nao me akioni nao tumone me hau kabogwe hau ari etagwo ri Kenya njui hau ona waitu tumeha ona kira itu murungi na mundu gwito gatirao na kiari hau mothe kuria Embu tuigwe meho othe tumonage haria tumenyage this is face of Mount Kenya and what we are discussing is Mount Kenya is not an individual the individual roka gutwira uni ni ngakode candidate to na candidate na ndanauga ringi ruriri rutingithi na mbere o riria tungikona mundu president ruriri no ruthie na mbere kuringana na uria munyitanite na kiria mwina kiora murakihuthira na ndaugo ringi tungihuthira all the resources that we have irutitie deputy president nginya ore oi mwisho we can go far
no tungiambiria kwirana ni tukwenda candidate next year koguo ni tukwenda Limuru 3 nigetha tumenye nu gakorwo candidate iyo ni njira ya gutute na njira ya gututhukiria. Okay. Yeah? Thank you. Dejo madha maitu madita ujitikire tu gotinyoro hanini tondu ndenda gania madha maya mothe tondu da citu ni takekuria tiriri muheshimiwa. Riu ri gukerwa atiriri ona muthuri ti former prime minister ni muhunduku kuringana uria araugire na ara compare ministers aria mwari nao hindi yo naya na arakimararia na kuroneka andu a mung'ethaniro make na muno agamara ina heo muno muthuri watari kuo maroneka tamage na muoyo mugima riu ngeuria atiriri ndeto cia muthuri ti Raila Odinga gucoka na kuratwika chief campaigner ni president ndeto ici ciothe mukami tone itwe mukami mwe na Kauburi mukoragwo haria nyungu irarugirwo ri teto horo wama waya gukorwo muthuri uyu wai motoraga yu kwari maheni ndakwiro waihura ni ngoragwo Pan African Parliament na Pan African Parliament ni AU ni ndorire president muthenya uria twaumire kanitha kuria kundu gwitwo Kasarani ya wa independent makihitithia archbishops ni twathire State House ni ndoririe mutongoria wa bururi kana nima ni arenda Raila athi AU waihura anjirire ni mukami no nyende athi AU tondu ni athinikite miaka mingi muno agetha giti akaga na ni ngumuteithia na ni ngumusupport na ni ngira mutongoria wa bururi atiriri kwina challenge tondu ni njirigite guthie mucemanio wa executive council uri urari Ethiopia tondu andu maigwa Raila ni arathi the other countries mabirie kuria mundu uyu uturaga gwaga kwao ri aguka gutongoria AU atia munene wa bururi akinjira ni arathia kiragia na mabururi na nima ni uramoniria mukuite magithiuruka nake magithina nake ginya kwa Museveni nigetha aheo giti kiu kia EU ndu mundu wetagwo Raila ri ni ageire na mutugo muru muno president erutira sacrifice na thi akirombiaga the other countries ginya ni uramoni arari ginya Zimbabwe nigetha Raila aheo giti giki ninge ni athie ninge ni agaruruka ni ambiria gwiciria riu gwiciria akinya kuria ri ni aronire rigi qualifications ciake ciahota gukorwo kwa tukakora mu maracemaniria ga Dubai riu ndiwe no macemanitie nake tondu ni uria njui mutongoria wa bururi bado no arekaga kwenda kuga president we mwene ni erutire kumukira campaign kabisa kwaria na peers yake yes president yake yes arathia akiaragia na all the president African countries because we have 55 countries na 55 countries it is taruka na mutimia muithiramu uranyitwo ni ma country 30 no mura twaga Mrs Adams unogiaga na noge wa Somalia you know this is a competition na competition ni korobi mwarie na the other leaders ni kuiguithania nigetha muheo na ndeke ngwire tondu president ni okite Pan African Parliament na adu other countries makenda president witu muno majority were supporting him no le Raila ri ambiriria kuruma mundu uri urathiururukaga akimwikagira campaign utakia mare ko insight Kenyans utakia mare utakia mare thutha ogwa araririe ni urota Kenya Kwanza ekwira president riu tutigotwarana na riu ni turona hatiriri ya rwanio ri ikuago na rwanio mundu uyo na angitura athaithagwo ndangicenjia tondu nona thaici ni kwina thina nona miari ire aroka kwaria ni kuone no ndarake president gitio na president akoretwo na thina na kumusupport tutirari ore president witu atwira na deputy wake niguo ithwe uguo niguo watho wa kiama na ni turetikirite aheo chance iyo athiaga no igwa nie ndari na one on one na president tondu ni ndendaga kwaria na president witu wa Pan African Parliament waihura tondu umenye kuria Pan African ri ni president 55 countries na waithero hau no na ihura hau no ina twana githurano kuria Pan African Parliament no githuro ni ndiragitwikire presidential advisor wa president wa Pan Africa mukami no ri neneha otugithakaga ni ndiaragia muno no ni menyaga uria maundu gwicha tukwaria masene jwe ne ngumura aikare tukare atiriri kura twikire guthie tugithia tugicokana ndu kai no ende kugweta kamondo ngwicira tondu mukamini ari cia kwanyu kia Butoni ya deputy president ya kwanyu na turona kwina bara Kauburi na president ya deputy president ya rauga atiriri ni tufataritio muno ne Kiambu
na njoe onani ndio wa Kiambu o mane ati president ne deputy president ne arokire muthenya wa ira turatindire nake kuria kamiti kanitha wa ACK na kurari kwega gutirane na bara ono ngoro bara cia andu makiarie no gukeigua ta kwina kaundu gatarathie wega ndenda kuga andu maheage kigongona gitio tondu niturahitia muno hindi iria twathie kurehe maundu ta micemanio ya siasa kanitha-ini ugakoraga mundu ni arugama hau agatariria project ciake na andu ake guku mokire tene ni kumuhuyukira makihuraga hi warora sarakasi icio kona cirekirwo haria hatagiriire maitho-ini ma deputy president uguo ngauga kwina maundu marathire na mbere kuria ono ngoro gutirani no horo wa kuganiriria he mwari umwe kana mutongoria umwe rarugamire na kurakioneka andu akiothe aria akimobilizate nio marakihura hi o kaundu kanini bagakiungiriria wenda kunjira muteti no hote kurehe andu matari kanitha wa ACK moke kugeria kanitha mararehire andu matari ACK maraikara ite ciothe maraihura andu akanitha maraikarite kuria nja tondu kanitha ni mukiihuriria andu anyu akumurira teke nguvotia boroga me hau gutiri kindu njigua akitagwo protocol ria deputy president yarathire is not just mundu oro uguo ri kana president ri kungiuka te utuke kuna muteti ungi mobilize andu kanitha ndigiragio tondu kanitha hindi iria onawe uguthie ndungikirwo wambe ndukaingire kanitha ihingagwo kana ikinyaga ni ihura andu maikara thi tikuga ati shirika ACK nio tumeku thurwo makiingiraga kanitha no nginya andu othe maingire na ndungigiriria ndenda kuga kwina mahitia manene muno marathie na mbere Kiambu ni muronire hindi president erokite kuria Kiambu na kuragia na andu marehete andu kuma kundu na kundu kugiriria aria angi uguo bica itari njega na bica iyo ndiri rathera wega na ndiramionire tengicokera Kiambu muthenya wa ira kanitha-ini ngauga mundu urenda gwika micemanio ya minyonyo ori areka nieke na kuunja kanitha ni heo gitio kiayo andu metikire moka kanitha makahunjirio tukarie ciugo nini cia kugeithia andu ongoro kuma na harambe tukaruta indo citu tugaka kanitha kana maundu turari kuruta mbia cia harambe cia kurikiriria kanitha ucio na deputy president ni ara address issue yo o ku kanitha-ini arauga kahinda ni gakinyu kandu metikirio gukorwo magika micemanio nja ya kanitha no ti thiini wa kanitha na riria gukuoneka mbica ya muthemba ucio ringi na ringi ni kuroneka kunyururia kana kunyarara leadership iria yoka thiini wa kanitha ucio tondu riria tukuruta mitugo itari miega maitho-ini ma mutongoria wa bururi kana munini wa mutongoria wa bururi kuronania turionaga thina ka meciria ngenda kuga ni turacokire turauma hau turathi kuona kansora wa tongoretie gicigo kia kuria Limuru kahinda ka miaka 35 muthuri mukuru muno na muthuri mwega ngenda kuga deputy president ni etikirite kuingira riu macinani na kunyitana na athuri aria akuru kuthikiriria mataro tondu council ucio ni wale makiambiriirie maundu maya ma guthondeka matauni ma guthondeka mabarabara ma gucora bururi uria guikara ukona ni muhigirire muno maundu-ini megie uteti na maundu megie development iria turakiririria gukorwo nacio ngenda kuga uhoro ucio ungi mukwaragia uhoro wa Raila gugikorwo ni twaki musupportete na gasupportwo ni president witu na president agathiururuka mabũrũri mothe akimuhoyagira agagituika wa kuheo gite kiu gia chairman wa EU ithuĩ ona ithuĩ ta bunge na hamwe na andu aria angi abunge aria angi a mung'ethaniro ni twamerire ni tura support
no nao nĩ makenereire ũndũ ũcio mũno. No ngĩrora mbunge ũrĩa ikaire kahinda-inĩ gaka ndĩ na ciaca iria irarĩ kuo cia kuonania mũgayũkano mũnene. Andũ nĩ marathi manyitanĩte na njĩra nene nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ na tũhote gũkũria bũrũri witũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũguo ona Raila arĩ o hau akĩrwo ona ngoro gĩtĩ kĩu nĩ arakĩona ta atarĩ na bata nakĩo oka horere ndagakĩenje mĩrũrũngano ĩrĩa rero twatigare ndagĩka ta igĩrĩ kana ithatũ gũtirĩ atĩrĩ mũhecimiwa cukuru to nĩ ciatindĩkwo na wakĩre mũmbunge na njo no mũgũgĩcokia ciũria icio no gwatuĩka atĩ ona capitation nayo mbeca inacio gakorwo nĩ iracererwo mũno ona korwo no kũrerwo ciana anga itĩra rĩ hihi meciria mabatiĩ gũkorwo mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ ciana citũ igũcoka rĩ cukuru hena andũ marauga nĩrekwo yure ona twarĩ kuo hĩndĩ ya covid tũgĩtĩrio ciana gũkũ na warume no mbia atĩ maiyaga nĩguo ndeto ciaragio gũkũ kana ndũrĩ waigua ndeto ici rĩu mbura nayo nĩ ũkire na nĩ rĩu cukuru ta icio kĩbĩ na kũrĩa kũngĩ kũrĩa kĩene nĩ njihũru maĩ twĩke atĩ ũhoro wĩgiĩ ciana hihi mũhecimiwa kabinga tũgĩthiĩ gũtĩrĩa nĩ wega no ngĩahe kahinda kanini gakomba kũgweta ndayo tu o ndagĩka ta ithatũ twĩrĩ nyambe njuge ũhoro ũcio wa Kiambu o toguo kwerwo ũhoro ũcio ndũrarehe mbica njega na nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene mũno na ngwĩciria hakwa no njuge ihinda nĩ ikinyu rĩa kanitha rĩu makoragwo na visas cia teti muteti wononeka thiaga bara akaimo visa ya kuingira kanitha yako nake nĩ agũkuĩte kĩondo akanengera mũhunjia rĩu no andũ rĩu na ithu tũrĩ gũkũ akĩrwo atĩrĩrĩ umenye igongona rĩrĩ nĩ rĩa kwawe America ĩkĩima andũ visa cia gũthiĩ kwao nĩ menyaga marathiĩ na mbeca cia kũhũthĩra no makamera inyuĩ ikarai nacio tũtikwenda tondũ ũhoro ũcio wa bara kanitha ndĩritũ ndũrarehe thĩna o gĩciaca ririkana twĩna ciana citũ iria nini iria ciũĩ tuthiaga kanitha kũhoya Ngai nĩgetha tũteithie na ciana icio rĩ irona mbica atĩ tuthiaga kanitha kũrehe siasa na kũrehe bara umenye hau hena thĩna ndĩronire na gũkũ gĩthii ratamunĩranĩro ya mwĩrĩ gĩthii na ona gũkũ gwitũ harĩa ndĩrona tuthiĩte gacĩra no tumurano kũndũ kanitha tukona andũ makĩhũra na ngundi ũrĩiguo na kwĩtamũranĩtwo rĩu rĩ ũhoro ũcio wa Kiambu na Kiambu nĩ very important to all of us Kiambu thĩinĩ wa Mount Kenya is a great stakeholder niyo eriganĩtie na taũni ĩrĩa nene mũno ũtonga wa bũrũri nĩ taũni ĩno ya Nairobi Kiambu nĩyo next na nĩkuo ũtonga mũingĩ ũrathiĩ tũnko Kiambu ĩngĩharagana ona Mount Kenya hakuhĩ yothe no wone kĩambĩrĩria kũharagana ũndũ ũrĩa ũngĩgweta kũgweta nĩ kaũndũ kanini gekwarĩtio nĩ my sister kwa ũhoro wa economy ũrĩa atigĩtwo hĩndĩ ĩyo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maugaga tũngĩkawatuĩka gũcokagia maitho na thutha nĩ tũkũremwo nĩ gũthiĩ na mbere my sister na tũkũremwo na njĩra ĩno ũngĩthiĩ kũrĩ arĩa marĩ kuo megũkwĩra nĩ marutire wĩra hĩndĩ ya covid atĩrĩ mĩaka mĩingĩ matiarutire wĩra ona ũmwe koguo economy nĩ yekire atĩa rĩu twambĩrĩria debate ĩyo nĩ tũkarĩkia arĩa mekuo ũrĩ no mauge rĩu thĩna ũrĩa magĩkorire na mauge rĩu ona mabũriko mekuo tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo tũtingĩrĩkia rĩu ndatiga ta ndagĩka ta igĩrĩ reke ndirihe maũndũ makwa mothe tondũ no wandini hanini no ndĩgwĩta rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ hakwa nĩ gũkena nĩ andũ a mĩtĩ-inĩ na njĩre nginya arĩa mekuo magwitũ atĩ ũguo tũrona mbura ĩkiuranga kĩpindi kĩrĩa tũrathiĩ nĩ kĩa mutharano wa resources tondũ gũtirĩ kũndũ barabara itegũkorwo ithũkĩte na aya no nginya makorwo me macho ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ he barabara very important ya kuma handũ hetagwo Ngurubani gũthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Karira ona gataraca nĩ karatuĩkire kana tuĩka ndĩkuo mĩaka ĩyo ĩtano ndarũire na engineer nginya ngĩmwĩra no nginya nengere emergency fund ambe athondeke kanyamũ karĩkũ no njĩre mũmbunge wakwa nake ateng'ere kwĩ engineer gwĩtwo gũtiaga kĩndũ kĩngĩkorwo kuo na korwo gũtirĩ engineer nĩako no ahote gũkoba contractor mwĩre thiĩ ũthondeke wona gũka mbeca nĩ tũgeka atĩa na he barabara ĩngĩ nayo ya kuma Kĩũrugarĩ gũthiĩ handũ hetagwo Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Kanjinji gũthiĩ Togonye gũcoka gũthiĩ PI ĩyo nayo nĩ thũkanu piũ mũmbunge wakwa nĩ akorwo macho a make sure nĩ aingĩra gũgĩtharano onake akorwo na angĩnyenda no tutwarane nake ndũĩ no niĩ ndĩ mũthuri ndikĩrĩ hao etagwo Mĩrĩ Maingĩ no anjĩre tutwarane tũthiĩ tũkarũe Kabinga mũthiĩ mũgethe mbeca thengio mũno ũcio nĩ ndagĩtarĩ Kabinga Aciratha rĩu rĩ nderwo no nginya tũtirihe mheshimiwa kiugo gĩkĩ kĩa mũico mheshimiwa Rehab Mũkami kiugo kĩa mũico ũrĩa ngwenda kwĩra atongoria aitũ Mount Kenya mamenye mũteng'eri na mũteng'erania gũtirĩ mũndũ ũtahumaga na nĩ tũrarũire bara mĩaka ĩna nĩgetha tuwe thirikari ĩno twĩnayo andũ nĩ matige bara na ndũgeciria atĩ tondũ nĩ ũrarũa mũno nĩrĩo ũgathurwo
andu aria marwaga muno andu acio ni maramona kuria mari reke twicirie horo andu aya matuthurire tondu Ngai no heanaga giti tutungatire andu aitu Ngai ni agatuteithia nigetha tugathurwo hindi wengi wa muico wa ihura uhoro uyu wa public servants gutwika ati mambirie gusainithia uhoro wa contract ndira support ni ndi mukami tondu nduri hindi andu acio maturaga masevaga pension pesa cia pension maturaga ma sevaga ma NSSF NHIF then all of a sudden twambirie kuga ati tuguthie kumasainithia contract gutingĩhotekeka already andu ni mararira ni gutinio magoti riu ningiri ni gwaka riu turenda guteithia thirikari kana kuhurithia thirikari ndeke twambe tutigane na maundu mamwe twambe tukorwo na priorities na maundu maria magirirwo ni gukorwo magitongoria na waihura uhoro ucio ndiraigua ugititirithia muno ndeke nyambe ndutire andu anyiri wira agikorwo ni ukenda giti kia deputy governor twagikinya hindi andu anyiri magwa ndugame giti ndugagiuka no kwa ndagika ino ndiratungatira andu anyiri no me agoro ndugamirire muingi no wega no akihura ruchamio mweshimwa tugitiria kuria horo igi Juja na ningena kiuria nderongoria okay ni mwari ke ithurano koguo tigiti wa 2027 ne Ruto Rigathi uguo niguo kuri Waihura turathie miaka 10 koguo mwena opposition meharirie no ndirakionire hena bill kuria Senate ya kuongerera miaka ikorwo mugwanja na no maundu gwathana Juja miaka mugwanja ke tuthie na mbere uguo tuthondeke thirikari na ngwiciria tuige Ngai mbere maundu-ini mothe ndenda kuga andu akwa kuria Juja ndiramenya kwina mathina maingi mabara makiria bara iria turathondekete ciothe ni thiu na mai na ni turakiuria county government tondu mena mbia iria ciaigitwo cia disaster na makiria mbeca iria ciari cia El Nino mbeca icio nie ni ndiracifuata nigetha tutigirire county government ni athondeka drainage iria ciao tutigirire andu aitu matiguthie na mai undu ucio ngi ndiramenya kwina island teo ndiragweta ikuria zone T ndimwire ni ndiraririe na mutongoria wa bururi na deputy president na maranjira ni tukuheo ndege ya gutwara irio ku wiki ino uguo mweterere ni ngwira chief ugwitwo Lucas muthenya uria mugukorwo mukirehero irio ku zone T tondu gutire kundu gwa kuma kana gwa kuingirira na ngari nikio tukuhuthira ndege undu ucio ngi ndirakimenya kuri andu tuigite kuria mathukuru-ini marabatara uteithio munene muno nyumba ciao ni ciarahirwo ni mai na makiingatwo ni mai micii uguo onao twina list ya andu makiria 4,800 ya andu aria me mathukuru-ini aria tugukorwo tugitwarira uteithio wa irio oho ngakiuria ona kanitha ingirire undu-ini uyu nigetha matuhe kundu gwa kuiga andu aitu tondu ringi na ringi urakora kirathi kimwe tuhete family ta 5 nicio iria ikara kirathi kimwe no gagikora mikarire yo ni irathi ikiritohaga muno uguo tukauga kanitha cietikire iria itaingirite mai kuoya andu aria magomeirwo ni muihuro makiria aria makiri hakuhi na kanitha ucio nigetha matuteithiriria na tugukorwo tugitwara irio uria gugukorwo kuigitwo andu acio na ugathi stage ya exit 14 tweterere mugwekate ni guthondekwo ni kweherio okay tumana mweshimiwa ati George hena andu matari mamenya ni Koimburi kana Koimburi wa Juja Kumbura mehia Koimburi na mweshimiwa na ni musera wa mbari ya thuku ni undu mwega muthuri wa kiama asante sana ningi tumana mweshimiwa Rehab Mukami wagithie kuria kwa mbari ya Keireri ukiithaniria muno kuna mwena wa Rwale na ningi mweshimiwa Kavinga wa Cira wa Thayo Mujiru wa mbari ya Muciri no ndaigua guothe muraiga mwena uria ungi studio A tukorwo twina uge waku Gicimo Joseph na Gathoni Njehia nio mena oro wigimainie na maundu matikanite maria mena guo thiini wa uge waku na ningi kiugo kia mwathani mweshimiwa giki nikio gitutoirie uge mwathani Efeso 4:26 mwarakara mutikehie aigwa mwarakara mutikehie mutikareke riua rithwe muri ona marakara na mutikana he mushukani kamweke mugenda hinda rega o tugu dai kwira kwa ine tukona professor Ngui Njoroge na ningi muthuriti Njuguna wa Irimu kuma nani ni kuma thaa 4 nginya thaa 5 ningi muthenya wa rucio oro haha rucini
twakorwo twina Mũthurĩti Michael Njenga tugaga mbura muguna ona yakiura yajaga ira na ihenya yajaga maĩ na wakora handu kwina maĩ ukarora kabotithie ona ningi mheshimiwa ni aratuhoire rutha haria hagia maĩ mundu no akomenja no acoke uge ni kwari mugena muthenya mwega na Ngai amũrathime.